Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtũya Mwihoko Ruiru nĩkuo mũingĩ, arutwo na aruti a wĩra a rũhonge rwa AMREF rũrĩa nĩ rwa mandagĩtarĩ a kũmbũka magomanĩte arĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na mũingĩ. Haha arũgamĩrĩri a AMREF makĩranĩra gwaka irathi 5 njerũ arĩ ta kĩririkano kĩa mũtino wa ndege yao ĩrĩa yagũire itũũra-inĩ rĩrĩ na kũraga andũ 6 mwaka mũhetũku, ũmwe wao arĩ mũrutwo wa thukuru ũyũ. Together we identified the key priorities including education, access to health services, family support and environmental stability. It is with great humility that I announce AMREF Flying Doctors' commitment to construct a classroom block here at Mũtũya Comprehensive School with the support of our partners. Mũmbunge wa Ruiru Simon Keng'ara akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega amu irathi ici nĩ cigũteithĩrĩria gũthathaũra mũhatĩkano wa arutwo. Thukuru ĩno nĩ thukuru ĩmwe ya iria njerũ mũno ĩna mĩaka 4 yambirie na ciana 100 no nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ gũkũ itũra rĩa Ruiru kahinda kau ka mĩaka 4 rĩu gũkũ kwĩna ciana makĩria ya 1,600 koguo cukuru nĩ ĩkoretwo na thĩna wa irathi ithuĩ NGCDF nĩ yakĩte gũkũ kĩndũ irathi 17. Aciari na atũri a Mwihoko makiuga no mahahũkaga maririkana mũtino wa ndege ĩyo. Mũtino ũcio wahanĩkire wa ndege wahanĩkire tũrĩ nyũmba, twaiguire tarĩ kĩndũ gĩoka gĩkĩgamba bu, ũgĩcoka gũthiĩ tũgĩkora andũ maihũrĩte, andũ othe arĩa monire mũtino makĩrutwo tũrĩ hau. Rĩu tũkinyaga hau gacĩra-inĩ twaririkana mũtino ũcio rĩ, mũndũ akaigua wa mako rĩmwe, nginya ciana nĩ ciguaga hadi ndio pale mahali ndege ilianguka. Ciana citũ cikaraga ũguo cikaigua ĩyo ndege, ũkaigua nĩ ciamaka tũgaciha pole iwe cianguka. No rĩu rĩ nĩ tũgĩkenete nĩ kuona nĩ macoketie makinya na thutha na magoka gũtwakĩra kĩrathi. Aciari a Mwihoko maugĩte rĩu kwĩna mwĩhoko atĩ mũhatĩkano wa arutwo ũrĩa ũrakoretwo thukuru-inĩ ũyũ rĩu nĩ ũkũnyihanyiha. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Mwihoko Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.